Ino ni family ya Grace Wamuyo uria wakuirire thibitari-ini wa Karatina Nursing Home mieri iri mihituku, na kuma hindi iyo matiri mahota kumuhurukia ni thiri uria atigire thibitari-ini uyu wa ciringi mirioni 1.4. Family ino ikoretwo na kigiriko na maithori amu undu wa kirigani ati mati uria mwendwa wao wakinyire thibitari-ini uyu amu oma mutwarite kurigitwo thibitari-ini wa Karatina District Hospital, na uria acokire gukinya thibitari-ini uyu wa mundu kiumbe gutiri mundu no mwe ui. Ni twarigirwo kana ni ndagitari makimutwarire kana hihi ni kuona makionire ari muroru muno magigithi kuria gugithondekwo wega. Ithuĩ twamuroranga turacokire kuigua ni akuite na agacokio gwa thirikari. Na riu makoria thirikari ya kaunti ya Nyeri igire na gwika uthuthuria uria mwendwa wao waumire thibitari-ini uyu wa Karatina na gutwarwo thibitari-ini wa mundu kiumbe uria matangihota kwirihira. Na nĩ gĩconoko he thĩinĩ wa society gukorwo ati cucu witu toyo wikarite kana utungatite bũrũri uyu miaka irathi na kuna ati no akorwo aikarite thibitari kana mochari matuko macio mothe gitumi ndari na mbia cia kuriha. Mwĩrĩ ũcio ũhingĩirio kũu kinya ndagĩka ĩno, na rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngĩka, tũrahoya ũrĩa tũngĩhota kũthika mwĩrĩ ũcio wa maitũ witũ. Nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyeri kũingĩrĩra na kũrora ũndũ ũyũ na kinyi nĩguo gũteithia family ino kwĩyaũra mũrigo ũrĩa marĩ naguo na mahote kũngania na kuigiria maithori ma kieha. Ngiribote na Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.